Ngucanio ĩgiĩ ndawa thibitarĩ-inĩ cia kauntĩ ya Nyĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kuoya mwerekera mwerũ o gũkĩire gũtukire. Mũndũ athiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ona ũkaigua mũndũ arerwo bandage ya kũmuoha andũ ao mambe mathiĩ magũre chemist taũni. Mũndũ akorwo ngirabu cia kwĩhumbwo ona nginya mũtumia akĩheo mwana ũkaigua mũndũ arerwo acoke mũciĩ aka. Ngoria atĩrĩ, mbeca iria iheanagwo tũheanaga kuma Senate cia Nyĩrĩ ithiaga kũ? Cingagĩra irima rĩrĩkũ? Ũũ nĩ ona thengia ya thirikari ya kauntĩ ĩyo kũgũra ndawa cia ciringi mirioni 41 mweri wa 7. Gũtirĩ ndawa ciarehirwo tondũ korwo nĩ ciarehirwo gĩtingĩkĩrĩ thibitarĩ. Akorwo itarĩ thibitarĩ tũtikĩrwo nĩ mbĩa ĩrĩkũ yarĩire ndawa icio. Koguo no nyende kuga niĩ gũtirĩ ndawa ciokire. No ũguo noguo andũ marauga tondũ akorwo nĩ ciagĩũkire rĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo ikĩonekana igĩteithĩrĩria andũ. Koguo gũtirĩ ndawa ciarehirwo. Na nĩguo ndauga katoni no ciĩkĩrwo ngari-inĩ na andũ monagio katoni. Katoni ũrĩkĩmenya nĩkĩĩ gĩkuo? Ona to gĩkorwo gĩkĩrĩtwo karati. Mũthenya wa Kiumia, ngavana wa kauntĩ ya Nyĩrĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Nyĩrĩ maugire ndawa icio ciagũrĩtwo nĩ ciacokirio kũrĩ rũhonge rwa KEMSA makiuga ciarĩ matingia. Tulipoagiza gloves hizi kutoka kwa KEMSA na zikafika, ilionekana kwamba kuna vijisanduku ambavyo vilikuwa pengine havijajaa vizuri, na oda ile ikawa cancelled na ikarejeshwa KEMSA ndio waweze kufuatilia. So ndio maana zile shida ambazo kidogo kidogo tuko nazo hapa za gloves, partly hiyo ime affect kwa sababu ya flow ya gloves kutoka kwa supplier KEMSA to the county. Atĩrĩ, kwĩrĩrwo rĩ, mũndũ mũrwaru arerwo ndawa nĩ igoka kana arerwo nĩ irokire, hau nĩ ha ũkĩmũhonia? Gĩti ndawa arenda anengerwo na maĩ anyue. Ũguo tiguo tũrakĩenda. Na kumana na kĩhĩngĩca gĩkĩ gĩa thũgũrĩ ĩno ya ndawa na wagi wa ndawa Nyĩrĩ, rĩu Seneta Maina arenda kauntĩ ya Nyĩrĩ ĩthuthurio nĩ commission ya kũhũrana na ungumania EACC, akiuga mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩguo ũraherithĩka. Kuma nyamũ ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa corruption EACC mahingũrie maitho Nyĩrĩ tondũ andũ no gũthira marathira, no andũ tũrathika na ruo rũingĩ. Aruti a wĩra a thibitarĩ nĩ andũ ega na nĩ andũ mendete wĩra wao, no nao nĩ maratuĩka very frustrated. Ũhoro wa ũthondekani ti manyũmba, atĩ kwĩragwo nyũmba nĩ ĩrahakwo rangi, mocarĩ nĩ ĩrahakwo rangi, nĩ ĩrekĩrwo wifi, hapana. Ũcio tiguo ũrigitani. Ũrigitani nĩ mĩbango ĩrĩa ĩrĩho na aruti a wĩra ũrĩa mararorwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.